Wambui wa Njuguna ena riboti ino. Arĩmi a kahũa ithĩ-inĩ 22 iria irĩ wadi-inĩ ya Ng'enda ũndũ ũmwe na Ndarugu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wa mbere kwamũkĩra ũteithio wa bataraitha iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩguo kwarahũra ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩno na arĩmi makĩria ma 10,000 nĩo magaĩirwo mĩhuko 31,000 o mũrĩmi akĩinũkia mũhuko wa kilo 10. Koguo tũngĩhe support ya ihũa 20 per farmer gwĩcira in the next 2 years mũndũ nĩ ekũhota gũthondeka ingĩ 10 ingĩ 20 tondũ twageria kũmeta tũrakĩmeta tũgeria kũmarĩria nĩ maratũa tũgwĩka atĩa gũtirĩ mbia input ta icio nĩguo igire goro mbeca ti atĩ tũtionekaga tũngĩhota kũhingia mabataro ma andũ no thĩna nĩ rĩrĩ tũkoraga ing'ang'i ihingũrĩte kanua cietereire kũrĩa. Kwa ihinda arĩmi aingĩ makoretwo matiganĩirie ũrĩmi wa kahũa, aingĩ makĩaga umithio waguo na kũringana na gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi, ihinda nĩ ikinyu ũrĩmi ũyũ ũkorwo ũkĩarahũka na ũgĩe na kĩguni kũrĩ arĩmi. Bajeti ĩno nĩ ya mbere ĩrĩa gavana akuga nĩ yake. Koguo kĩrĩa arenda agũtwehera kũrĩa mbunge tũmũrie ciũria tũnyihanyihie kana tũthondeke tũmũhĩtũkĩrie. Twĩna fertilizer ĩngĩ oro teno ya kũrĩmĩra irio iria ciĩ mũgũnda na weyo onayo nĩ tũroka nayo na twĩnayo thito. Wamatangi eranĩire kũheana ũteithio ũyũ kũrĩ arĩmi othe a kaunti ĩno agĩtanya atĩ magetha nĩ megũkorwo makĩongerereka na arĩmi mone umithio wa kĩo kĩao. Tondũ kũrĩa ndathire ngĩkora kũrĩa indo cianyu ciarĩirwo nginya metha na ndiro igĩcũnwo gũtirĩ kĩndũ twahinga rĩu marima mbeca nĩ ironekana rĩu niĩ ndirĩ na thirĩ wa mũndũ. Maya mahanĩkĩte thikũ nini kuma mũnini wa president Rigathi Gachagua gũtongoria kĩgomano na nyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa kahũa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa makorirwo makĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũgũkorwo ũkĩarahũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na riboti iyo ya Wambui niyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ na ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona cihanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikadikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya Shiko Mwagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano turenda tuone mĩbango